Nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Akajaribu kunielezea kwamba huyu mtoto alikuwa amewekwa kwenye rumu ya peke yake. Nikajiuliza swali, kwani huyu mtoto anawekwa kwa rumu ya peke yake? Kwani yeye anaangusha nyumba kwa mabomu? Amefanya nini? Mtoto awekwe kwa rumu peke yake, na kuna wenzake wameshikwa pale. Kwa nini asiwekwe na wenzake? Kwa nini awe peke yake? Mwanake ũranyitĩtwo kaunti ya Homa Bay nĩ abithaa a DCI gũkuĩra thero-inĩ ya ceceni-inĩ ya Central Nairobi. Mnasikia watu wananipigia makelele, lakini mimi sijali makelele. Mimi I am focused. Mimi I am focused kwa sababu Mungu ndiye amenipatia nafasi ya kuongoza Kenya, si ndio? Na amenipatia assignment ya kutransform this nation, na hiyo assignment I will see it through. President Ruto kuga inegene rĩa arĩa maramũkĩrĩra rĩtikũgiria atungatĩre mũingĩ. And I've seen him in church today akisema he has an assignment from God to transform Kenya. That is good. But the same God who has given you that assignment is the same one in the 10 Commandments who says thou shalt not kill. Shetani ambaye anaabudu huku, anaishi huku ndani atoke, na atoke pamoja, kwa sababu damu ya watoto ilimwagika hapa. We shall light candles on the 25th outside Parliament. Atongoria a mũng'ethanĩro gũthiĩ na mbere na kũhungura kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ. Na riboti-inĩ ya budget ũmũthĩ tũramũrĩka gũtingiarwo kwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tarĩki 8 mweri wa 6 mwaka wa 2025 ngunyite ũgeni mũrori wa Inoro TV thĩinĩ wa mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ marĩa andĩkitwo a mohoro matinda kona ciothe magĩkũmathĩria. Niĩ rĩtwa rĩakwa arĩ wa Kĩrĩro wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ President William Ruto augĩte ndegũteanĩria mĩhang'o yake ya gũtungatĩra Akenya nĩ ũndũ wa inegene rĩa arĩa maramũng'ethera. Ruto augĩte arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wahingia nĩ wahingirio ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza cia kwambatĩria Akenya ikĩro na kũmacenjeria mũtũrĩre. Ikuo wa Mboci ũratũhingũrĩra na ndeto ĩno. President William Ruto nĩ okĩrĩirie ang'ethanĩri ake akiuga wĩra wao ũtuĩkĩte wa kũmũnegenera nĩguo ate mwerekera harĩ gũkinyanĩria cioneki na tabarĩra iria thirikari yake ĩtanyĩte gũkinyanĩria. Mnasikia watu wananipigia makelele, lakini mimi sijali makelele. Mimi I am focused. Mimi I am focused kwa sababu Mungu ndiye amenipatia nafasi ya kuongoza Kenya, si ndio? Ruto augĩte arĩ na muoroto wa gũthondekera Wanjikũ mũtũrĩre, akiuga maũndũ maingĩ ang'ethanĩri ake makoretwo makinyũrũria nĩ mararuta wĩra ta motungata ma ũrigitani ma SHA, gĩthomo gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. And no amount of intimidation or name calling is going to change my course, because I have an assignment to transform Kenya. Tunaelewana jameni? Ihinda-inĩ o rĩu Ruto nĩ augĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũthondekera mbeũ njĩthĩ 100,000 mawĩra na njĩra ya kũmahingũrĩra biacara nini guothe bũrũri-inĩ. Tuwe katika mahali pamoja, tuweze kupanga mambo ya taifa letu tukiwa na umoja na tukishirikiana kwa pamoja. Ndio kwa sababu pia kunasemekana umoja ni nguvu. Atongoria arĩa mekumagarĩtie president arĩa nĩ hamwe na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja agĩũkĩrĩra atongoria arĩa marehũra gĩthũri marĩ mũingĩ-inĩ akiuga Wanjikũ abatiĩ kũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Romans 13 says that there's no authority that comes that is not from God. Tuongoze watu na unyenyekevu ambao umetoka kwa Bwana. Juu hizi viti ambazo tumekalia hatukupata juu ya nguvu yetu, hatukupata juu ya akili yetu. It was not by power or by might, but it's by God's grace. Atongoria aya oho magĩũkĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua makiuga nĩ arahunjia rũmena. Na sijui kwa nini hao wanapiga kelele hawashikwi. DCI na IG, huyu aliyekuwa deputy president, yes, deputy president ni raia sasa, akifanya incitement ashikwe. Hatutakubali Kenya haribike. Marĩtie ũũ marĩ kanitha-inĩ wa Church of Christ in Africa Makandara gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Atongoria a mwaho wa Kenya Kwanza nĩ mamenereirie atongoria a mũng'ethanĩro arĩa nĩ hamwe na mũnini wa president wa tene Rigathĩ Gachagua makiuga no kũhunjia arahunjia ũkabira na ngayũkanio gatagatĩ ka mũingĩ bũrũri-inĩ. Makĩaria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu matongoretio nĩ seneta wa Nandi Samson Cherargei morĩtie mũingĩ ndũgetĩkĩre kũgayũkanio ĩndĩ wĩhande thirikari-inĩ kũrĩa kũrĩ na umithio. Thutha wa gũkorwo makĩingĩrĩrwo atĩ thabarĩ cio itikĩraga mĩhaka ya kaunti cia Mount Kenya, atongoria a mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Rigathĩ Gachagua mathiĩte na mbere kũhungura kaunti itiganĩte cia gĩcũa-inĩ kũrĩa ndurumeni yao ũmũthĩ merekeirie kaunti-inĩ ya Kilifi. Makĩarĩria etĩkia kanitha-inĩ wa JCC taũni-inĩ ya Malindi, atongoria aya morĩtie ambunge gũtanĩria mogarũrũku marĩa mendekithĩtio watho-inĩ wa igoti rĩa waki wa nyũmba, makiuga kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrengwo aruti a wĩra gĩkoretwo gĩkiungumio mĩbango-inĩ ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩrĩ na ũcuke. Pesa ya NSSF inachukuliwa kwenda kujenga barabara kutoka Rironi kwenda Mau Summit. Kwa hivyo wafanyikazi wale wamestaafu hawatakuwa na nafasi ya kupata pesa zao wakati ukifaa. Housing levy, hizi pesa ndio zimeanza kuporwa sasa. Hizi pesa ndio zimeanza kutumika vibaya. Pesa ambazo mlilazimishwa kulipa ili nyumba zijengwe, hazijengi nyumba tena. Tunaambiwa ndio sasa zinatumiwa kushika magavana wajengewe soko. Atongoria aya nĩ marakarĩtio nĩ njũragano cia ayuthi rĩrĩ mwanake ũmwe ũrĩa ũranyitirwo nĩ maabitha a DCI kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩ kwĩrĩkana nĩ athũkĩirie rĩtwa mũnini ũmwe wa mũnene wa borithi akorirwo akuĩrĩire thero ceceni-inĩ ya borithi ya Central kaunti-inĩ ya Nairobi na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Ile shida yote iko hii Kenya imepata Rais William Ruto na serikali yake kila siku ni kwa sababu ya damu ya Gen Z. The blood of those young children that were killed continue to haunt William Ruto and government. Now on the 25th, I have this idea, Kenyans should go there and just waweke tu candles, light candles in front of hiyo gate ya bunge kusema shetani ambaye anaabudu anaishi huku ndani atoke, na atoke pamoja, kwa sababu damu ya watoto ilimwagika hapa. Na makĩhũrĩra ndebe mĩto yao ya gũtongoria bũrũri na kũrehe wathi mwerũ wathani-inĩ wa bũrũri. Atongoria morĩtie mũingĩ gwĩcũrania atongoria arĩa magathura gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, makiuga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩriganĩirwo nĩ ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ hĩndĩ ya kambeini. Kwa sababu ya kufuata Biblia sana na kuamini wale wanasema wameokoka na Yesu ni Bwana, tuko katika shimo. Na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu atuonekanie vile Baba Askofu umehubiri, tupate viongozi wema ambayo watafikiria Kenya, watafikiria Wakenya, watashughulikia maslahi yao vilivyo bila kujipenda wenyewe na kuweka mambo yao mbele. Ni makosa sana sisi kama taifa kubeba kwa magunia pesa kupeana, ilhali wale workers wa Universal Healthcare UHC bado wako hawajapewa zile kandarasi zao. Ni makosa sisi kama nchi kubeba pesa kwa magunia, ilhali ile mashini yetu ya kutreat watu kansa haifanyi, watu wanakufa. Thutha wa igongona rĩa kanitha, atongoria nĩ maranĩirie na mũingĩ taũni-inĩ cia Malindi na Kilifi kũrĩa mokĩrĩire thirikari nĩ gũkuithia Akenya mũrigo mũritũ wa magoti. Tukichukua mamlaka, executive order number 1, housing levy out. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi. Acio mamwe atongoria a mwaho wa mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Rigathĩ Gachagua. Kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩra tũkorwo tũkĩigua mĩario ya atongoria a Kenya Kwanza. Ajenda yao ni William Ruto aende nyumbani. Kwani William Ruto aendange nyumbani kila siku? Si anaenda kwake? Sisi hizi wote tunaenda manyumba yetu. Na wengine wanasema sijui one term, wala hata wanasema one term hawakumaliza quarter term, hata half term. Kuna watu ambao wanataka Kenya hii kumwagike damu kwa vyovyote vile, na sisi tusiposimama kidete, tusipowakemea, tusipowakashifu, Kenya yetu haitaenda vizuri. Yule mkabila sasa ameanzisha jina ingine, anajiita Kasin, lakini mimi namrudisha tu, namwambia yeye bado ni mkabila. Yeye anazidi na kuweka asidi katika taifa la Kenya. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ onayo ndĩnerica kũnyihĩrio bajeti mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025 na 2026, o rĩrĩ ĩrakinyagira nyongerera thutha wa bũrũri wa Amerika kweheria ũteithio ũrĩa ũratigĩte ithenya rĩa makĩria ma birioni 59. Ndawa cirĩ hatĩka-inĩ ya kũnyiha kaunti-inĩ itiganĩte. Kĩranĩro kĩa wandĩkani wa mandagĩtarĩ kĩhana o gũikara ibuku-inĩ rĩa ciĩranĩro. Makaya ma arigitani matihana gũtangĩkĩrwo ica ikuhĩ, gĩtũmi arĩ ministry gũcehũrĩrwo kĩgĩna gĩtangĩhota kũgaĩka. Waithĩra Nduati wa Mwangi nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Tarĩki 19 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩyo yaterebagwo nĩ Deborah Mulongo Barasa yatamanirie mendekithia ma bajeti ũrĩa mangĩendire ministry ĩno ĩthukĩrwo mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025 2026, mũigana wa birioni 426.8. Chair, the requirements, I just go to the total is 426 billion 795 against the BPS allocation of 172.6 billion Kenya shillings. Ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ thirikari ya bũrũri wa Amerika rĩa birioni 59 thutha wa kweheria ũteithio wa USAID rĩigĩte hatĩka-inĩ tabarĩra cia bata makĩria gũkũ bũrũri-inĩ, birioni 30 cia gũthukĩra ũrigitani wa gĩkĩro gĩa thĩ, birioni 5 cia kũgũra njanjo oro hamwe na indo cia gũbanga ũciari, birioni 3 cia kũgũra indo cia gũtwarithia na mbere ũheani wa thakame, birioni 20 cia gũthukĩra tabarĩra cia HIV na AIDS, na birioni 1 ya ceceni cia motungata ma ũrigitani. 28 billion gap at once is really huge for the country, especially for life-saving commodities. And therefore, as we prepare and conclude this budget, we need to look at those critical areas, especially supporting counties to put to roll in some of the programs in an integrated manner, and also not losing the current gains. Mũbango mwerũ wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA onaguo nĩ wamũkĩire igũtha nĩ kwaga gũkindĩrwo kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtereba marĩhi ma ũrigitani wa gĩkĩro gĩa thĩ na kĩrĩa kĩrabataraga birioni 61 na iria ikũheanwo nĩ thirikari nĩ mũigana wa birioni 13. Mbeca cia kũrĩhĩra ndwari iria itagwatanagio na cia ihinda iraya, ministry ĩrabataraga birioni 107 no ĩkũheo birioni 10. No system moves forward if it doesn't invest in primary health care services. And I'm especially grateful because the President and the members of Parliament, we're currently in discussions to ensure that we have proper allocations for primary health care services. And here is a fun fact. 70% of us Kenyans actually access our services in dispensaries and health centers. 70% of us, very few of us trickle into the secondary level. Thibitarĩ nene cia mũingĩ ta thibitarĩ wa Kenyatta, thibitarĩ mũnene wa Moi, thibitarĩ wa Kenyatta University, oro hamwe na rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrigitani KEMRI irũgamĩte haceke nĩ kũnyihĩrio bajeti ya mũigana wa birioni 6.1. Our requests, our major requests are one, one of our major challenges is personnel emolument, totaling 2.6 billion shillings. The reason being that the hospital facility, the rate of expansion of the hospital in terms of introduction of new services has not been matched by the increase in PE for the hospital. So we have a significant deficit. Hiyo bajeti ya afya huwa kidogo inaenda katika ile Kenyatta National Hospital, upande mwingine inaenda katika ile Moi Teaching Referral Hospital, upande mwingine inaenda katika KUTRH, hizi National Referral Hospital. Na vile hiyo budget ilipunguzwa, inamaanisha bajeti ya hizi National Referral Hospital imepunguzwa. Kwa mfano Kenyatta bajeti yake imepunguzwa na bilioni 3. Kwa maana kwa hivyo hawawezi sasa waandikishe madaktari. Hawatakuwa na uwezo ile ya kuleta madawa inavyotakikana. Kwa hivyo kutakuwa na ile services itakuwa vile inafaa. Ona kũrĩ o ũguo, mwĩhoko wa arigitani arĩa matũraga magĩtara makinya ma mĩrũrũngano ĩtarĩ na umithio ũhana kũhoererekera rĩrĩ ministry ĩno ĩimĩtwo rugarĩ wa kĩgĩna kĩrĩa ĩratanyĩte. Thĩna wa wagi wa mandagĩtarĩ a kũigana ndũgũthiraga watĩra kuona kaunti imwe mandagĩtarĩ nĩ mehĩtĩte kwaga kũruta wĩra nĩ gũkimanĩrĩria kwa wĩra hatarĩ na kũhurũka ũkĩringithania na ũingĩ wa arwaru o gwakĩa. Kwa kweli tuko na unadra wa madaktari. Kuna shortages ambapo ratio ya madaktari kwa kwa wagonjwa ni 1 pa 17%, 1 to 17. Kwa hivyo tunahitaji madaktari takriban 50,000 ili tufike katika ile ratio ya WHO. Wakati huu kuna mgomo katika ile county ya Kiambu. Mojawapo ya sababu ya mgomo ni kuwa madaktari wapati ile ruhusa za leave, hata sick leave pia wapewi. Kwa hivyo upungufu bado iko, tuko na wadaktari chache sana. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ ministry ũgima wa mwĩrĩ ĩtĩkĩrĩte kwĩna ũnyihu wa njanjo cia bata harĩ ciana gũkũ bũrũri-inĩ ta njanjo ya BCG na njanjo ya polio, ona ĩkiugaga nĩ ĩrahanyũka gũtigĩrĩra ihenya rĩrĩ nĩ rĩihũrio. Na kũrĩa kũngĩ rĩu mamirioni ma akenya me hatĩka-inĩ ya kũheo kana kwenderio ndawa thũku thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ makĩria kaunti-inĩ cia Nakuru, Trans Nzoia, Kilifi oro hamwe na Lamu, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria mũingĩ kũrikarika mĩhuko-inĩ kũgũra ndawa thibitarĩ-inĩ kana cienderio-inĩ cia andũ kĩũmbe, rĩrĩ ndawa cia mamirioni ma mbeca ikometie rũkũngũ thibitarĩ-inĩ imwe cia mũingĩ. Wĩra wa arigitani ũkĩnyihio na gũtuo arũrũngania gũtũra, akenya nao magĩkaya nĩ ruo gĩtangĩko na goro wa kwamũkĩra motungata ma ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari ĩhanĩte kuongerera kĩronda gĩkĩ cumbĩ nĩguo kĩrara kĩona makĩria nĩ gũcehũra budget ya ministry ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu mwĩhoko wa arwaru kũhona ũkĩhoererekera kuona bũrũri ũroneka taguo mũrwaru ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ wabici-inĩ nene cia ministry ũgima wa mwĩrĩ, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Nĩ ngatho Waithĩra na riboti ĩyo nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Mo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndiyo hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo. Let's go. Ũrigitani wa mĩrimũ ya matũ, mĩmero na maniũrũ, goita, hamwe na mĩrimũ ya atumia ta kansa ya nyondo, cervix, nyũngũ ya mwana ta fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana nĩ ũgakorwo ũkĩheanwo thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo Hospital Keno kuma tarĩki 9 nginyagia tarĩki 13 mweri ũyũ. Kwĩyandĩkithia no ciringi 200 tu. Ũthĩnjani o wothe nĩ ũkarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, Kang'ata Care kana insurance o yothe. Ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0722 887596. Ũndũ ũrĩa ũrakũgia we nĩ kuona mũndũ ũyũ arĩ igũrũ rĩaku Vanraj Shah. Anupama arĩ igũrũ rĩaku. Rĩu kũgeria kũ improve breed rĩ, nĩ gacaũ karĩa waherwo mbegũ rĩ, ũkageria gũkarera onokorwo nĩ hathiaga rĩngĩ hagakĩritũha mũno, tondũ kũrera gacaũ kau kaiga. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ ambunge kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya hamwe na mũnini wa president Professor Kithure Kindiki nĩ marutĩtwo mahĩtia kumana na magongona ma kũhũra njeki aikari a gĩtarũ gĩkĩ. Gũkĩrĩkana aikari aya makoretwo makĩheo irio cia nda na kĩgĩna kĩnini makĩria kũringithanio na ũteithio ũrĩa ũraheanwo matũũra-inĩ marĩa mangĩ. Atongoria aya marĩtie thutha wa aikari a gĩcigo mbunge gĩa Kapsaret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu gũtugwo na macini cia kũruta wĩra na gũkũria biacara cia. Robert Maina nĩwe mwandĩki witũ kuma kaunti ya Naikuru. Kanitha-inĩ wa Pentecostal mwena wa Moro thutha wa igongona rĩa kanitha nĩkuo atongoria aya maikĩtie mũhũyũ makiuga aikari a gĩcigo kĩa Mount Kenya makoretwo magĩtahĩrio na gĩciko rĩrĩa arĩa angĩ maratahĩrio na kĩihũri. Tũi tũkũmwĩtĩkĩra muoka na bikibiki, moke na ithei, moke na kĩragita, moke na no okorwo nĩ irio, irio nĩ matware kũrĩ andũ mahũta. Gũkũ gwitũ Ngai nĩ airagia mbura. No twathiĩ matũra mangĩ ma kũrĩa ũtongoria umĩte, tũrona andũ acio maratwarĩrwo Nissan, magatwarĩrwo nduthi, magatwarĩrwo ithĩi, magatwarĩrwo indo cia hinya, no ithuĩ nĩ kũirwo tũirĩtwo. Ndereti ĩno ĩrurumũkĩte kũrũmĩrĩra ũtugi mũnene ũrĩa ũraheanirwo kũrĩ ikundi cia mũingĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kapseret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Ateti aya makiuga ona mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũrĩ na kĩhoto gĩa gũthukĩrwo indo mekwĩrutĩra wĩra nacio handũ-inĩ ha irio. Nĩ tũrera thirikari ciana citũ nĩ thomu, ciana citũ cina makothi, ũhoro ũyũ wa kũrehagĩrwo mboco ng'andu na mũcere tũtige. Ithuĩ tũkwenda kũheo mawĩra, tũkwenda kũheo indo cia wĩra, tondũ nĩ tũĩ kwĩrutĩra wĩra na nĩ tũĩ kwĩrĩmĩra. Gũkĩrĩ ũguo atongoria aya nĩ morotete ambunge kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa makoretwo makiumagara hamwe na mũnini wa president thĩinĩ wa magongona ta maya ituri ngũrani cia bũrũri gwĩcũrania na kũigĩrĩra ratiri kĩrĩa mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũkoretwo ũgĩtugwo nakĩo. Ithuĩ Agĩkũyũ nĩ twĩrutagĩra wĩra witũ na moko maitũ, ona tũtiendete ũhoro wa kũheo. Tũngĩenda bũrũri, economy ya bũrũri ĩthondekwo, ithuothe tũthiĩ wega nĩgetha mũndũ agĩe na kĩndũ mũhuko. Na tuge atongoria aitũ arĩa me itĩ-inĩ, tigai kwenda kũhũthĩrwo ũru, tũrehagĩrwo irio ng'andu kũrĩa kũngĩ magĩtwarĩrwo ngari na makibikibi na kĩ. Na ndĩronire nginya wa Mũratha akĩaria, ndĩrona Betty akĩaria, ndĩrona kweri biũ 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 andũ aitũ mena gathĩna na ti ka nguo. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ Kindiki ageneire aikari a Thika na indo itiganĩte cia kwarahũra wonjoria gũkĩriga kana nĩ makaya ma mũikari wa gĩcigo gĩkĩ mambĩte kũiguĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mwĩroreri, ta hũra mbica ĩno mwĩkwĩrwo agaikio ngono nĩ maabitha a borithi mbere ya aciari ake kaunti-inĩ ya Homa Bay, na thutha wa mathaa matanyihĩire 24 mũciari akamenyithio atĩ mũriũ nĩ akuĩra ceceni-inĩ ya borithi ya Central Nairobi thutha wake kwĩgũthithia rũthingo. Ĩtĩkia kana ũrege, rũu nĩ rũgano rwa Albert Ojwang, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 31 atũnganĩte na gĩkuũ gĩake, na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Mercy Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria. Mwanake ũngĩ ũĩkaine ta Kevin Muinde onake ahingirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kamũkũnji gũkĩrĩkana onake nĩ aheanĩte ũhoro wa gũte mũingĩ mũtambo-inĩ wa X. Kũringana na Mishek Ojwang, ithe wa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 31 Albert Ojwang, mararĩaga irio cia mũthenya rĩrĩa maobitha a borithi marokire kwao na gũikia ngono mwanake ũcio. Wakamchukua wakamweka pingu, nikauliza kwani amekosea nini? Wao wakasema ya kwamba kuna boss wake, kijana wangu amemtusi vibaya sana katika Twitter, walitamka X. Sasa nikauliza ni boss gani? Akasema, wakasema huyu ali bwana Segei akaniambia kwamba mzee usiongee maneno mengi, wewe tufate police station Mawego. Kũratuĩka thutha wa gũikio ngono, Ojwang araranĩirie na mũrata wake akĩmwĩra arĩ ũgwati-inĩ, kũrĩa thutha wa mathaa matanyihĩire 24 bamĩrĩ yake ĩracokire kũbũrĩrwo thimũ ĩkĩrwo Ojwang nĩarĩkĩtie gũkua thutha wa gwĩkũnithia rũthingo rwa njera ceceni-inĩ ya borithi ya Central kaunti-inĩ ya Nairobi. Ni yeye anaangusha nyumba kwa mabomu, amefanya nini? Mtoto awekwe kwa room peke yake na kuna wenzake wameshikwa pale. Kwa nini asiwekwe na wenzake? Aiyũrĩtwo nĩ kĩgirĩko, ithe wa Ojwang atigĩtwo agĩcakaya gĩkuũ kĩa mũriũ wake wa mũmwe ũrĩa kũringana na maobitha ma borithi arakuire agĩteng'erio thibitarĩ-inĩ ya Mbagathi Nairobi, mwĩrĩ wake ũkĩigwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City. Kichwa hakuna jeraha, jeraha liko kwa pua na kwa mdomo, na kwa mdomo na kwa macho yamefura, macho yake yamefura. Wale waliopiga picha, wale wanaweza kwenda kushuhudia wameona mwili ulivyo. Ni mtu amepigwa, aidha amesukumwa kuenda kwa ukuta, amepigishwa kwa ukuta, ama mtu amepigwa na kitu. Ibinda-inĩ o rĩu Kevin Muinde, mwanake kuma itũra rĩa Gucha kaunti-inĩ ya Kisii, nake nĩabingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kamukunji Nairobi, gũkĩrĩkana nĩarandĩkĩte ũboro ũngĩte mũingĩ rũrenda-inĩ rwa X, akaunti ĩrĩa kũratuĩka Ojwang ararĩ na ũboti wa kũmĩbingũra na kũmũbũthĩra. Freedom of expression in this country is under serious threat. We fear even for our brothers and sisters in the media, because this is a country that claims to be democratic, that claims to have one of the best constitutions in the country. Yet, when someone shares their opinion, when someone shares information, because from what we understand, the late Ojwang had shared some information about some senior officers, and that is why he was being arrested. And this is something that we must communicate very clearly. Ateteri ma iboto cia ũmũndũ nĩ morotete rũhonge rwa borithi makiuga gĩkuũ kĩa Ojwang kĩrĩ igũrũ rĩao. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Riboti ya kĩeha mũno makĩria, maabitha a ũgitĩri mabatiĩ gũtũgitĩra. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Raymond Omolo nĩ atongoretie mĩhang'o-inĩ ya kũrugũria mũbango mwerũ wa kũgacĩrithia thayũ matũũra-inĩ ũrĩa ũrakinyanĩrio rungu rwa ũnyitanĩri wa kĩũngano kĩa ngwatanĩro itiganĩte na aikari bũrũri-inĩ. Mũbango ũyũ oho ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũhukia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia matũũra-inĩ na njĩra ya gũtambia andũ, na njĩra ya kũnengereria andũ ethĩ gĩthomo kĩa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. We are deeply concerned about the growing security challenges in our estates and communities. If you look at the latest report from the National Crime Research Center, which is an agency in my State Department, housebreaking and burglaries make up nearly 40% of all reported crimes in residential estates. Rungu rwa mũbango ũyũ ngwatanĩro cia aikari a mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri iria inyitanagĩra na arũgamĩrĩri a kambuni kĩũmbe cia kũgacĩrithia ũgitĩri o hamwe na abitha a borithi na abitha a thirikari nene nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ. Today we have more than 1.2 million security guards in the country. They are like 10 times more than the police officers. And I'm sure that if we are able to work closely and provide the necessary linkages, then some of the security challenges that we are facing today would be easier to manage. Nĩ mũbango oho ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria thirikari harĩ kũgathĩka kamera cia kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ na makĩria mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. We are working on making sure that we have a view of every street, of every corner of the city. And this is another space that we need to work together with KARA to ensure that we have a good view. So for example, in estates like under Gara, we need to have a view of what is happening, and I'm happy this is already going on. Our chiefs, our police officers have access. Oho mubango uyu urerikana ni ukuhimbiria uhuthiri wa nenda cia kiriu ta mutambo wa Hatua app niguo kugacirithia mihango ya kuhura riboti cia wikinaĩ o hamwe na gutambia uhoro wigie uhaguku wa ugitiri uria ureyumiria miena itiganite. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩheanĩte basarĩ kũrĩ arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete, ũndũ ũrĩa ũgũtigĩrĩra nĩ maũra aciari mũrigo mũnene wa bithi o ũndũ ũmwe na kũhotithia arutwo gũtwarithia mathomo mao na mbere. Na tũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, mirioni 50 nĩciheanĩtwo tamu-inĩ ya kerĩ arutwo 9,000 rungu rwa mũbango wa Inua Masomo na Nyota Zetu magĩteithĩka. Kĩharo-inĩ kĩa Ihũra taũni-inĩ ya Murang'a nĩkuo aciari na arutwo 9,000 mekwĩyumĩrĩtie kwamũkĩra basarĩ ya tamu ya kerĩ ya thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata. Arutwo arĩa makoragwo mũbango-inĩ wa Inua Masomo na Nyota Zetu makĩamũkĩra basarĩ ĩtanyihĩire mirioni 50. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akiuga kaunti ya Murang'a nĩyo ya mbere kũheana basarĩ ĩno kuona nĩ maragirĩtio nĩ mũthũrimi wa mathabu, ũndũ ũrĩa wamũcũngĩrĩirie gũthiĩ igoti-inĩ kũrĩa augĩte ũyũ nĩ ũhotani mũnene kũrĩ arutwo arĩa mararĩkĩtie kũingatwo thukuru guothe bũrũri-inĩ. Tafadhalini wa Kenya na watu wa Murang'a, mimi kwa mafikira yangu shida ni focus. Tukifocus kwa maendeleo, that is the best legacy we can leave for our children. Tusikubali, na serikali kuu inafaa kujua tunafaa kupata masomo ya bure kwa sababu ni haki yetu. Nĩ mũbango ũgathĩrĩirio nĩ ma MCA kuona aciari aingĩ matikoretwo na ũhoti wa kũrĩhĩra ciana ciao bithi kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Sisi kama ma MCAs, maneno ya hii basari umetuempower tuwe tukipeana bursaries katika wodi zetu. Kwa hivyo tukushukuru sana. Ni vizuri national government, hata kama tunacheza na mambo zingine, tusicheze na mambo ya masomo. Hii mambo tunasikia ya kwamba capitation inachelewa kufika, inaweka hawa principles hatarini. Gũkĩrĩ ũguo arutwo nĩ morĩtio gwĩkĩra kĩyo mathomo-inĩ mao. Nilisomea day school kutoka form 1 hadi form 4 na nikapata ile grade ya B play bila kurudia. Kwa hivyo nyinyi kimasomo, si nyinyi ni makuzo? Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Ihũra kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na riboti ya Victor nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya.